na mathomo ikarega ko open iheo cia andu kwi mundu ungituika carpenter kwi mundu ungithaka foot muvira kwi mundu ungikorwo ni muini kugire academies cia andu acio na ningi created opportunity nyingi muno tondu ona riria cia create ona taru korwo cia create gutige guikio thukuru-ini tu create academy cia indo ta nyimbo na ki andu makinya kirathi kiho neno CBC no njega no ni ndireciria ni ngirathondeketwo wega ukira u andu makinya kirathi kiho magathi wakorwo no wa rwimbo agathie agathomera rwimbo kinya agaikinya haria hagirire ogo no amuvira agathie athomera muvira kirutwo kuu to ni arithia mavururi mangi akarutwo French German na football na English nigetha atua kuma ari agagithie mavururi mangi gugithaka mivira na kino aga train on football na kagerio njireo icio academy icio cige create already ni cia create mawira ni cia employ andu tondu no gwikorwo arimu gwikorwo maramarugira ni cia create maundu na cia decongest masukuru koguo ni kindu kia mbere kiagirwo ni mundu mwithi agirwo ni kurorerwo unini-ini wake wa thukuru ndeigwa CBC no ndi ya mitauko wega dikio uria iratwarithia no ni njui kwagirwo ni gukona academy cia talents na gift ni andu menacio cieheranirio riu system-ini ya andu angi marenda ku pursue science angi marenda ku pursue gutuika ma engineer and all that nigetha rucio andu acio makoe na mieke number 2 ni twagwo ni kweheria greed aria me iguru ite-ini aria me uthamaki-ini matiga gwiciria horo wao enye meciria horo wa meyuthi ino tondu rucio rwina meyuthi ino tondu maundu mamwe nyonaga magikwo ni ateti aitu ni kwaga handu ngoro-ini ha ciana ici tondu indo imwe tugiraga nja tugira China na kuria kungi koro indo ici citangagwo guo citangagwo bururi tu cia cokererio guku no kugie na iganda cikwanika anake aitu wira koguo kwina negligence nene muno ya thirikari nene muno na andu mangicokaniria meciria wega ona tigana na thirikari nene ona ici county government kana ona our MPs besa iria maneagwo cia CDF na andu instead ya kuheana na mbeca ta iria ihuthikaga na indo ta ingi nyonaga cigitwa empowerment maundu merekeka we neguo bururi no thie hanene na bururi ukihonia kiaguo na ti maundu maria mothe maracario ni gucariria ciana ici mawira ni oguo ni kuingira into industrialization na uhoro ucio ni mucerere ni mucerere ogo ni tuguthi Singapore ni wega kwa kamavara but ni gwiciria horo anake mawira maria meko makiruta tondu kwina gwati munene rucio nima na in fact to make the matters worse ona matiganeirie oguo ni waingi muno thiini wa bururi witu ni waingi I agree the number is high for the young people no he programs thirikari ikoretwe kirehe ta Ajira Digital ni gukoretwo na kindu kiretwo Hustler Fund na rimwe waigua maybe thirikari to ikiaria ikonekana ta kio kihonia kia mitangiko ya mbeu ndithi ni ogweciria mbeca icio mangihewa te 2,000 thimu-ini 500 ni gweciria ni kihonia kiganu mbeca icio ni mbeca nyingi muno igicokererio wega na kugie na committee irarora uhoro wa youth empower te uria kwagite committee ya nakada yaroraga uhoro wa drug addiction na no gwenda tukihau muno muthi ni nyonaga ati ni kungigia na change nene muno mbeca icio citige kuharaganio uguo icokaniririo kwina maundu maingi muno na mabata maingi muno bururi uyu tarora example njega igite hutho muno bururi uyu taru kwina andu marathondeka furniture makendia today is a very big business very big business tiga riu college iria twina cio ri nkwagu ni ku empower maundu mangi ma thirikari kundu andu acio marandikwo indo icio igakorwo igithondekwo maundu maya ni possible na outlet cia kwendia ni nyingi muno to thirikari ina radi nene muno ukinya on the highways and all that magithondeka indo ta icio cia kwendagiria na wanake maitu mone wera iyo ni simple ndigukio andu aingi no hario andu ekweheria ona kweherio andu 10 from their unemployment
igini change nene muno torio ni mici 10 yari yo ugitara mici 10 mundu na mutumia na ciana ithatu you can check the people aria mateithika aige muno ni andu aige muno so koguo ri ni ndeciria atiriri ni mivango ibataire vango wega na nigetha gukiagirire but above all no ndaigua ningi kwira andu ethi uhoro wa gwitigira Ngai tondu amwe ni mageretie guteithio makarema tondu amwe ni magwire wahu njohi-ini na hau ntuko tugiuka hau ni handu ngwenda tukorwo tukiaririria muno twarie muno haya tugicoka thuthoro hanini ri ni tuone mbeu njethi uyu uthomete agaguteithio ni nyina ni aciari ake agaguteithio ni thirikari turore maundu maria mundu uyu riria ikara uguo tu ewika maria macungagiriria makahanika uhoro wigi uhuthiri wa ndawa cia kurevia na ingi ugakora nginya thina wa meciria mundu ikara uguo tu kaigua mundu ni areyuragire mutungatiri kwina thina na ugire kiugo kiega muno tukiambiriria kwina mbu tondu mundu uyu ni athoma tugithoma tweragwo atiriri thomai mukona mawira na mundu ucio rutaniria athoma mwalimu muciari amwira wathoma ni ukona wira cukuru ya mwira athoma mwalimu ni akona wira thirikari yagathiria muno wathoma ni ukona wira ni athoma ni arikia ni ucio ni atuika desperate mundu ucio ni kigigutuma age kunyitwo ni depression tondu egwikara gweciria kindu kia mbere egwika ni kwimena na kwinyarara acoke amenye githomo na arigo bata wakio riu mundu ucio aingire kakuni-ini ga kwimena na kuona tatarikie acoke atukanie riu na depression kurwo gicoka kugie na riri na ungi mari na hinyai agiteithio ni aciari ake agithie mbere kana ungi akiumbukio ni aithe na nyina agitwarwo murimo na ni muratawe ararora age mates na school mates uria mathiete mundu ucio ni anyitwo ni depression ni arwara meciria automatically na nie ni ndirauga undu ungi tondu hau niho turi thirikari itikirio na kuinvest na social workers kana ndio uria megwitwo andu mekite guidance and counseling kundu ati kwina centers every ward ati ciana no cithie haria wangigi magakora mundu wikite counseling guidance and counseling akamateithia tondu andu aingi ni arwaru na matirwarite ni gwitua ona tivangi manyuite makarwara the first kire kimarwarite ni desperation yo ni ura imagine the economical times iria twinacio na nduri na source on emwe ya income nduri handu ungiroka rucini number 2 ona gukira ugatindo uguo ni wega ni tukimeraga mawira ni maingi no athia karimie no athia geka ndirarega no mundu ndarathomaga kwaria ma acoke athi mwako-ini niguo ni egugithie tondu ni atuika desperate no kiutikio arathomaga athi mwako-ini na kire kinduraga ni kumenya ati ni kuri na room ya gu create employment na chances icio bururi wake na oho no nyende tuko tukiaririria mundu ucio na ungi ningi wikaraga out of even desperation ha mutungatiri ni horakora andu aingi ona ni mamena Ngai na kwina conversation nginya rathiaga na mbere social media makiuga nginya kanitha-ini gutire Ngai ni turumitwo muno no ru andu aingi ona ni arwaru he angi tirathikiririo uguo kana mundu ni murwaru na riu ona mako mari arwaru uguo ni utuhete a lot of attention ni turathikiriria muno na kwina influence juru muno andu matuikire desperate andu makinyitwo ni thina wa meciria na riu maragio marie ni ukuona na mundu ni agututhikiriria uguo tuturaria arumane haria na hatiri undu twamwika kana tweka ati ukamenya mundu cio ti kwenda andu mena thina wa meciria and we really need to pray also our role as a church tondu kanitha ndungi escape responsibility ona tukiendaga Ngai aheanite kanitha uteithie andu Ngai ti kumateithia na kimuhuko tarue ngiuka he mundu wanjiguira hau Sunday na ntonda heanie namba akioya riu ni ekuhoyaga mbeca oro riu ri hindi ndetitio ni andu makiria ndiwe magana maigana mbeca riu tanjira ati ona korwo ukiri nacio ukihege mundu orogori igana kaigana you cannot afford that koguo ri ni ndi encourage handouts ona hanini
no nĩ wega kume na njĩra ya gũteithia andũ. People are desperate na nikio mahanĩte ũguo mahana. There is a lot of even cyberbullying. People are kwĩna maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩngĩ mũndũ ũyũ aina mwĩhoko mũnene mũno. Rĩu ona pastor ena gakari rĩu akauga rĩu aya nĩo maraoya mbeca citũ. Andũ me wĩra. Andũ me wĩra. Watu wako boko. Rĩu ma nĩguo tũrarumwo. Watu wako boka. Rĩu nĩguo tũrarumwo. No thĩna ũrĩa wĩho rĩu gacĩra kau kageretwo. Generation rĩu ĩgũka. Tondũ andũ nĩ marauma kwĩmera kuma kanitha nĩ ũndũ ũguo. Rĩu ũmenye mũndũ ũcio acoke ehererio rĩu ũngai. Yes. Na ũngai nĩ ũtũtũragia na ũgatũtwara kũnene mũno. Nĩguo. Ũngai ona ũngĩciria gwĩka kĩũndũ. Thamiri nĩ kwĩraga. Consciously that inner man nĩ akwĩraga. Agakwĩra atĩrĩrĩ. Ũguo ũreka ti wega. Tondũ mũndũ wĩna ũngai. Rĩu ũcoke ũkĩrore generation. Rĩu ĩroka ĩtarĩ na ũngai. Tondũ nĩ maharirwo kanitha nĩ maheni. Ahunjia othe nĩ ma-devil worshipper. Nĩ merirwo maũndũ marĩa mothe merirwo. Nĩ mũhothi mũrenda. Watu wako boka. Wako job. Rĩu ũkarigwo Ngai. Tucoke tũrore nako. No mũtungatĩri no nyende gũkũria kĩũria gĩkĩ. Kĩũria nĩ ngũcokia. Yuthi aingĩ nĩ maugaga church has failed us. Nĩ ũgwĩciria nĩ ma kanitha na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ona no marekereirie mbeũ njĩthĩ makaigua ta marĩa atiganĩrie. Ũrĩa harĩ nĩ atĩrĩrĩ. Ĩkũbĩirĩte on which side kana mwena ũrĩkũ. Okay. Tondũ rĩrĩ tarĩu ũngĩtũrora tarĩu ithuĩ kanitha-inĩ gwitũ rĩ. We have very big programs for youths. Okay. Very big camp. Yes. We have like last Sunday nĩo marĩene kanitha gũtongoria kanitha. And we also have offered kugeria kuma train. Niĩ ciana iria ndwarĩte college ũmũthĩ ũyũ. Ciana iria thomithĩtie youth ũmũthĩ ũyũ mekuo. Some are even bankers today as we speak. Koguo rĩ, the small part I do. The other pastors I know who does that. I know so many churches also. But of course, maybe there is a negligence. Yes. Responsibility. But also the young people need to come out and say this is what we expect the church to do for us. Nigetha ĩkĩrorekane yoneke atĩrĩrĩ. Nĩ realistic ĩka ti realistic. Tondũ ningĩ rĩ he maũndũ ningĩ ũkĩ-expect mũno na makorwo tondũ mũtungatĩri onake arona no mũndũ. Na rĩo na maũndũ make. Na maũndũ make ndũ ikaraga ũgaikara ũkarigwo gwĩka atĩa. Gwĩka atĩa. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka. Koguo rĩ kanitha kwĩ kanitha cirutĩte wĩra wacio no kũrĩ angĩ nao mehomboreirio toka kanitha-inĩ na mareka maũndũ unnecessary hĩndĩ ĩrĩa mangĩka project cia youth cimahe mawĩra tondũ ona kanitha tondũ gĩko kanitha nĩ ihotaga kũhingũra thukuru, kanitha nĩ ihotaga kũhingũra mathibitarĩ, kanitha no cihote kũhingũra income generating project cikwandĩka ma youth. Na ithuĩ tũtikinyĩte hau witũ no nĩ kuona kĩoneki kĩnene mũno atĩ nĩ tũrĩkinya handũ tũkorwo twĩna mawĩra tũrandĩka mĩyuthi itũ. Wow. Mũtungatĩri tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa yuthi he kĩndũ kĩmwe tũtangĩaga gũkorwo tũkĩhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndũgũ cia hũra ũmwe cingĩhĩte mũno. Ũgakora thaa ici social media mwanake ndaretigĩra kwĩnyitana na mwanake ũrĩa ũngĩ. Airĩtu aitũ ũgakora mũndũ openly nĩ arauga I am a lesbian na niĩ mami ndabatiĩ kũnjũrio na kanitha tondũ niĩ ũyũ nĩwe nyendete na ũgakora nĩ ingĩhĩte mũno harĩ youth aitũ. Thĩna nĩ kĩ? Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno. Wa mbere he kĩndũ gĩtagwo moral values nĩ ciathire thĩ. Na wa kerĩ ihiko-inĩ aciari nao ciana ikeroragĩra mũkĩrwa na makamena ihiko mũno na makarigwo ngoro ũyũ nĩguo ũgo ici nĩcio ihiko rĩ kabagĩikare. Wa gatatũ maandĩko nĩ marakĩhinga tondũ nĩ kwerirwo matukũ maya rĩ andũ nĩ makahana ũguo nĩ gũkarahũka andũ mena roho ũcio mũndũrũme akeririe mũndũrũme ũrĩa ũngĩ mutumia akeririe mutumia ũrĩa ũngĩ na ningĩ shaitani akĩrĩ o wĩra-inĩ nĩgetha ahukie rũruka no still kũrĩ ona andũ
maikarire onao magicora na nyonaga tari gukimenya uria mangi reduce population na makiuma na agenda ino nekibandwo muno kuma nja muno kuma nja na igikukigia andu megukihipiria tondu angi matirio ni undu wa kindu kingi kwi angi meku tondu kwi mbeca ciraitu kwi na neo ni agenda ya kunina na dio ikituma nyona kana hii ni mundu muiru utangetetwo nigetha population yake nyihe ithinyihe ndiri na wigira wa uguo ndiroiga no ni meciria maria kana muonere wakwa wa maundu koguo ndingi point njuge aria kana aria no ni muonere wakwa wa maundu koguo ngagiciria kwina maundu maingi muno maria makinyite aria angi no waganu uguo wa shaitani na ningi ni twarekereirie boarding schools itu muno na kuu ni kuo waganu thrive ni weka wega ni kuga kaundu kau tondu andu aingi makorete maybe mali a lesbian kana gay agwaga ai ni ndakenjire ndi munini ruri thukuru na ni reke ngwire na ndahota gukirirwo kana angi ni ndiitikitie na boarding school ni njugaga koni ni njuragio cia scrabble ciothe andu mathomage day school mabũrũri ndanathie tondu ndanathie America naku ndigua ciana nyingi kuu ciiragwo cie boarding school tondu aciari ni matea ciana muno through boarding kana kau by the time gakinya gathi form 1 ri no kana kanini ogo ni kahini hindi karua mwana ucio mutimenyanite wega na thieri meri mingi arikoragwo cukuru acoka goka mweri mweri umwe nduikarite nake hau ni urumagara guthi gucaria naki no korwo kwahotekeka mwana ucio ukamuona haruci-ini no kamuona hwaini kamuhoera ukamwariria mwana ucio no akore na hinya muingi muno koguo ni hakwa na ni hakwa ucio no onere wakwa ni mwene mandiko kana atie kamuhari kaugite uguo na ti watho ndirakiuga no kuga ni maoni maria njikite research yakwa ciana nyingi imenyeire boarding ini number 3 kana number 4 gadget ici exposure no na nene na tita tungihota kumitiga tita tungihota kugiria ciana citu igitheremaga makiria ndanageria withdraw kinya ngona mwana ucio ni atuika disturbed muno tondu ndageria withdraw nyamu ici kuma kurio na gakorwo thutha wa ria angi tondu angi na kinyora mwarimu arenda gutuma homework neno na riu ni ndi guku kameme ni gitumwo homework kuria riu githi uria atia korwo na thimu yake nigetha homework yokari arore riu koguo ni gukwaga mweke mwega wa guci stop no rumaka tume na idea ya kumenya tugwika atia tondu exposure iria cia dina kahika mekaikumika koi mikao yothe ya America McDonald mope ciothe agwetagira ciothe and of course ni mudrathi Google akahota guthoma akamenya maundu ngari iria the best kanga Lamborghini icio ciothe and the boy is 10 years no maundu maria njiraga ndimura gugoria atiri baya wamenyera kumana bamona doe yes ai na rimone ku challenge na kajuria ciuria nditu muno rukwa jo na ithua ciari no mwaka tutuike digital you have to up your game tondu reke kwire kwanja riu ngikorwo wagire kana wina tumiaka we ngai aguteithia ngai akuiguire tha muno we tondu exposure area ina ciana ici ni nene muno no horo cio naguo ri ni ndigatiga na ndigaconoka kuma na kugati wa ngai horo wa kuikania mundurume na mundurume na mutumia kwa mutumia njuge wega haha TV-ini ino ni urakaragia ngai na no ugaturehera judgment kwanja wa therema tondu guo niguo anine Sodom na Gomora mutungatiri ni bauga ria ngorire kiuria kiu ucokire haria mirine bauga ni morals ciagite na ihinda tariri ri ciana cie mucii muciari ucio busy no ginya ariethera mwana we school fees no ginya arietha rent mwana mucii na tauga thimu ici ri na tablets ri tutihota guciepuka 100% twiki ate ni kugie coke haria hakubirwo ni kanitha ni kugie programs makanitha-ini
Okay. Ciana ici ci muciĩ ugakorwo ni kwina program makanitha-inĩ. Magoka makarutwo maundu. Na ti gukorwo no maundu ni nyendete horo wa Ngai muno ndĩtugati. Ma Ngai. Ni kugiona program ingĩruta ciana kuruga cia iritu. Yes. Ono gori kurihia mukurihia. Twana tugoka tukarutwo kuruga ku kanitha-inĩ. Ni kugie program, ni kugicoke camps iria ciatũraga makanitha-inĩ. Ciana igathiĩ camp ku na camp nĩ njega gũkĩra boarding tondu nĩ irarorwo na matiraikara ihinda inene na magathomithio maundu na mahinda maingĩ makara rĩu maundu macio nimo niĩ nguona magĩrĩire community nĩ cokanĩrĩre iwanja iria ciarĩ cia ciana ciathire ku tondu ciana no gũtitũraga makaunti nĩ mari process iwanja iria cia ciana cia gũthakĩra iria ciairwo tondu mũndũ ũrĩa wa drawĩte maundu bũrũri ũyũ nĩ andrũĩte handũ hena handũ ha ciana gũthakĩra iharo icio nĩ ciairwo ni andu personal na no njuge every county government should repossess that na ria guthi America thia ngakora kundu kwina iharo ciana cia community no hena kiharo kiao ciana cia community no hena kiharo kiao gutire ciana ici ciagari meke atia they retreat to their houses macoka nyumba-inĩ niguo mara explore maundu kana maka explore wenyewe kwa wenyewe tondu waki ni magire undu ukumateithia ithu tugikora ni twakuria kundu gwathakagwo ndati bano banya na gukurutuka wendo akurutuki wendo era twakurutukire ndamire ndaura nginya wanuite njururi no amiui ndamiui Rei ni tuheka undu mekaga njururi no ndigukwira umuthi Ra kigwa riu ni kugo maundu maya ri meku na ni tukwenda to keep ciana citu busy na nyui ciari muragiria ciana guthi makanitha na mutiri na opportunity ngi muramahe andu aria mena arts shedi ciana iria ciata start things na nikio kwari ya National Theatre maundu maingi muno by the way muthungu agitiga bururi uyu ni maundu maingi muno arorete na ndahota kuga guhurwo no ndiciragia why we ready to be given freedom as a country tondu riri maundu mamothe twakininire ikaukwiragwo mundu muiru egathina ikarima maundu mau mothe mari gukuria ri muciari no ni gyo history na on haria ndakorereire matanathira piuri nini ndakoreire maundu maingi muno mari bururi gutiari utonga kwa ina thina niguo tondu na savasi tutiagicionaga wega rugio rwari rumbo itura no tamaka kwari facilities nyingi muno minanda kuri andu matora ng'ombe indo cia guthakira iwanja tumaundu ndakorire mwari busy yes good tukirega turumoro hanini apostle tabeto homoke mireri wa Kameme TV na ciharite wega thinashara na ndeka 23 tugicokereria onawe no twende kumenya woni waku utume Facebook Kameme TV thiini wa page yako ya Wahu wa Karithi ona kana WhatsApp na namba itu ihauthi wa gicisho giaku Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Royal Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri thathatũ December, kururira Canada, no haririe twarafa, turakurehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas haria Imani Grounds, Roiro Town, kilomita ĩmwe kuma Roiro Githogori Road, njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sam Maido, John Bogwa, Tony Young, Wanja Asali na Gegi. Nejoe daeti Kuigira the all VIP Shirigigirigi gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash usikose.
riria uragura kana kwendia mugunda ni urabatara kurumirira mitaratara iria yagereire ndukae kuikia mwakini niguo kumenya maingi megiye thogora ya migunda nyitanira na Fred Kahura, Director Golden Dreamland and Properties Limited omothi kwambiriria thaa 3:30 cia hwaini haha mitambo-ini ya Kameme TV muthegi wa ruriri. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nitoshakireria mreri wa Kameme TV thĩinĩ wa studio tuna ndungata ya Ngai Apostle agĩthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria kũmenya ũrĩa tũkũrũnga mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ marahetũkĩra. Mũtungatĩri he kaũndũ tũngĩenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria na gakoretwo karĩ challenge nene mũno ndawa cia kũrebia. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 109 muhari wa ketari na ndinahewa biba ya Gikuyu guthoma na Githunguri. Okay. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, how can a young person stay on the path of purity? By living according to your word. Kiu nĩ kiugo kĩa Ngai. Na mũndũ no atuire matua mega. Andũ amwe me hau hihi nĩ ũndũ wa challenge iria twakiuga. No he angĩ nĩ matua. Mundu akiaga gutua matua ma guikara wega uguo maandĩko maroiga na agitua matua ma guikara maisha mau ma dawa na njohi na ni ogohe kundu kunda kariti ni kundu kuretwo king'ero gwitu ni njaritwo king'ero kamuti-ini ha kabete na ni ndĩrenda kuga ũũ na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ njohi king'ero nduka-inĩ no mũhaka ĩthire na ni kwĩra andũ a king'ero mũthenya ũrĩa ngũmwĩta mumĩre na njĩra nene tondũ no mũhaka tũkinyie njohi ĩno mũthia na arĩa maramendia tũmakinyĩre kinya kĩhumo tũgũtua na tũmĩmunye na mĩri tũtigwĩtĩkĩra njohi ĩthiĩ na mbere king'ero na rĩu to king'ero bũrũri witũ kwanja njuge itegwĩtigĩra Gĩkũyũ-inĩ nĩkuo kwĩna thĩna mũingĩ mũno na rĩu ona airĩtu aitũ nĩmekũgĩa na thĩna tondũ andũ arĩa mangĩmahikia atĩ angĩ nĩ anake acio aitũ na ũrakora thinacara anake ta 50 maikarĩte nduka-inĩ metereire njohi hingũrĩrwo. Ũhoro ũti ũhoro mũhũthũ na ti ũhoro ũkwenda ĩno niĩ korwo nĩ niĩ ingĩmĩ declare a national disaster. Niĩ nĩ thikĩte andũ a marika makwa anake twathoma nao itekwenda kũgweta marĩtwa mao ona last week kũrathikirwo eri last week iyo wiki ĩngĩ na eri na nĩ ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ mũndũ ũravanga he ndekire video ngĩrora YouTube yakwa Apostle Peter Wainaina ngĩka video ndetire kwĩna mbu Kiambu na yarĩ ya kwanĩrĩra njohi ĩno tondũ nĩ nenehire mũno no rĩrĩ steps must be taken tondũ manyua ũrathiĩ ũgatuĩka mũrimũ rĩu mũndũ ũcio ndũngĩhota kũmũruta o ũguo njohi ĩrathiĩ addiction nĩ mũrimũ na rĩu mũndũ ũcio tondũ niĩ ndĩ na andũ ndĩraria nao na nĩ ngũkena tondũ he mũndũ wĩtagwo John wa kũrĩa Tũritũ Kĩa ũcio nĩ araheire ofa aranjĩra mwanake othe niĩ ngũtwara nĩ arĩndĩhagia 30,000 tu mwanake agathondekwo tondũ nayo nĩ ndiũ kũrĩa gũkĩruta icio ingĩ tondũ ĩgoro mũno tondũ ũmari rehab ĩgoro yumaga 200 na mau na 3 rĩu koguo rĩ ũcio nĩ gwĩciria areciria rũrĩrĩ rwitũ
na mekuo anake itu ni manyamarikire muno ni magiekire muno ni undu wa njohi ino na we must take steps na the steps ya kuhura siasa tondu ni turenda giti mundu ni arenda giti ageka tu siasa na njohi ino ni steps continuous kan mubunge kan mundu ria ngai ekuriz aregane na njohi ino tondu rucio rwanake ni ndirarwaga na unfortunately there's still a small percentage of our girls that are in it wahuo kura muiritu mwega muthaka erekereria na twika tu na nginya mutungatiri ugakora tariu twamenyerete indo ta bangi ni cianake ni cia andu akuru thaici rakora andu anini kugucia bangi ri it's a norm atiriri gukuona ni kahinda kanini generation yo rire gwathana ri ni mekuga itikirio tondu riu tene ithu twithigara mundu akinywa thigara thaici maranywa bangi mategwitikira ako canes kwina mbu kwina thina na ni ndireciria thina wa njohi ni njugaga ti thina utagicuvu tondu njugaga ngiko kinjabi gutiendagio njohi na gutiendagio thigara na gutiendagio kiri why can't we have smart towns imwe na tukandikira tukauga guku gutiri mundu you know na mawatho ta mau nigetha tukurie bururi bitu bururi undu ikura ciana citu ci njohi-ini na muno ni ndenda kwariria mugikuyu tondu ino ni agikuyu makiri ha nio marathikiriria rekei tutige guthaka na horo wa njohi rekei tutige nawe umiendagia umenye mano ukaria gikuũ giothe kia mwana ucio no gigoka gwaku thina wothe ukoretie mucii mundu mucii wothe uthirite ino cio no ukarumire ajiarwa tiga guthi na mbere na njohi ino ndungihota wirire uhonoke na tondu ni wagweta kaundu kau na he handu harari na conversation ri no nyende ucoke kiuria giki tume jahanini mundu ucio gwaga akirio wira uturi ungi akirita mbogo ta ucio ngirendia mboga na makondobia atiriri ndikiri munyu wa njohi no wenderia ruthumu na ugene wira nyamu andu maranywa makagwa magakua ri makomboka iromo ri makarwara kona mundu rari mwega ri utiri njohi ngarange no ni atiriri ithuĩ tugikora ni twakorire gukiendio njohi na andu mari na iravu na ni they were doing well ni ndiraria horo wacio acio me wira no mundu uragira nyamu ino na ni kumenya na ni ndiramenya kwina andu maraigua na ni mjui ni moi ni tui kwina wira wa iravu ni ndirakiugatheirie tondu ngikiurutai no kwi andu maruta wira ucio wega makendia kindu kihitukie ni thirikari na magakirumirira uria mibango ya uria kwagirire no ru uyu arathi makakugira nyamu ingi cirarugirwo na uku makarehera ciana ci angiona matuika itumumu ciana igatuika itumumu kota ciarite we ureka cikota icio kuguo ri ni ngwiciria kwi andu mararuta wira genuine tondu na mikawa nene tuthiari no gukora ni kuri na no gutiri na thumu uyu uraga ciana citu ni ndina thina na riri wahu ndina thina na thumu uyu uroraga ciana citu uikara thi akumarie na manywe no ri ungi akorehire ciringi 80 ta kingero kuikanya mukarendio ciringi 80 ndiarikano ria karetwo no ri ungi ukorehire ciringi 80 eirima ni akuire ucio ni thina munene mutungatiri tukirora mathina maria mbeu ndithi marahetukira no kumwe uiguaga maybe tandikani makinegena kana andu aria maikitie miaka na makauga mbeu ndithi aria maroka makauga matire wira ri riria twamahe wira nio mokaga mari acerere nio maragio ria makwenda kata cigutire urandika mundu haria tuike receptionist no mundu angi ukaramuhe a very cold welcome na inyu no inyu muranegena gutire wira tukuhota atia kurunga mbeu ndithi ati magie na mitugo kana tuma package kaundu ga kwendekana nginya kuri that's a very good thing for balancing our topic today tondu ni twatetera mbeu ndithi ni uru tukwenda kumera hard truths tondu namwe amandika mararoka maria wira maria riu aria angi mathukuma matikaroka rucio tondu ni akinya ciringi ciake ciganona ndakaroka rungi aria angi manatigania mawira na matharau nie mundu angiite muno Facebook akijira enda kina nima ni twendaga secretary na ngimwira ngimoni na ndimui no ajia ni anju ngimwira thiugo kari na kuna
ona muthi ndarioka no ru guikara kona kwandikira ndakoire wira ukinyima no ndumui mena attitude ginya approach yes attitude ya ndwethe nimekwenda message sauti nipatia kazi ona uria arakuroria mundu na nie ndeciria atiriri nituona atari kumeno twamena gutondu discipline twahitwo ni aciari yari raini we ndona twaciarwo thutha we ndwaciarwo twahuragwo nie mami njira ngukuria njabaki kuigaga thi akahura irwe ndekire kiundu kiari kiuru tukirugirwo githeri muno kuma mate kinya kiria ni muthenya umwe ngithingio nyungu yo ngimenya ru tutikuria riki kija karima hau thutha wa nyumba ngithika babio kao karangari tio gwekorire tumai tuyo akiuria kia githeri ru ambo itu nake akiuga atiriri airira ria thikire ni ndahurirwo para ino ile tari mu kuria githeri kinyo muthi ndikiona ngari nikana ngigia na trauma ngari kana muthenya ucio okahoka ngimaka Nuri, what am I saying? Discipline nayo ni mawatho mokire ugituika mwana ndakihurwo kinya cukuru niguo akihuragwo rimwe makahurwo uru no ni watho cio ni ugituraga wa discipline cukuru no ukaguthia excess urorwo wega tondu ni gukwirwo muno ni he mutumia ahurire kana gako he class 2 na watho wari oho kagiuka muciga gwatuka kanini ke class 2 ni ndaiguire ruo rwa rimwe muno ndathirio kigacenjia kuo ndiketa ningi barrier access number 2 ni ndiciragia ma youth service ni macokio na matuke compulsory muno wothe warikia 8 andu aya matiri na kiria matiramenya maisha maritu tondu ria makora gasi na microwave riu ni twarehirwo macini cia kuhura nguo andu aya matiwe kuhura nguo andu maikarite life very simple nacio ni urakora matira thimu-ini ona ari agutigo ikombe hau ndari oya agathie toro kana ungithi bedroom yake ukombere ikombe na thani tondu ari akaiga hau ari akaiga na makuo na makuo maraganite we need to talk we hear you young people but you also need to hear us ni urabatara onawe ututhikiririe ona inyu mututhikiririe tondu riri ona inyu handu mutarathi wega rucio ri inyu turatigira bururi uyu mandiko mauga miaka 70 mundu ongeromba cici 8 no ni njaragia na ngai akanginyiria 120 ndio mugima ndio mugima na ndina magego na meciria mega nigetha ngari ya nyama riu ri ngakirora atiriri ninyu turatigira bururi uyu ninyu twihokeire maundu maya na ruri kinya gukira murokira thanya thita mugathi na iratu ciho ciretwo iratu ciho marekira clocks na thogithi ugathi kinya interview na clocks na thogithi nu ngikuhe wira na t-shirt na gebura na kinene ya t-shirt you know no wega tucenjio no mionere ya maundu ona ithwe na kugia seminar cia andu ethi na merwo maundu mama nikemerwo ma na tuona forum taici na utumere am Kenny Gen Z ona inye mutiratutwara wega he handu na inyu mukwenda murore na tutiruga muri andu oru na ni turakena ni inyu youth itu twina mwihoko munene na inyu no rorai haria murahitia turageria ku balance tugia tiriri ona inyu ri ona gukiaga kama wira ri ninge be creative also be creative uma na idea ni nyona hata kinya ungiuma na idea ta wega no mi package wega ri resources no cioneke so think outside the box nigetha riri maundu magitie kurituhira andu ethi good reke twaririe muciari Apostle Wainaina warerire mwana wake na mitugo miega na ungai-ini akihuthira mbeca ciake agithia kimuthomithia na riu mwana ucio maybe out of disappointment na njira imwe kana iri ingiri atwekeire muciari murigo kwi muciari warwarire cukari kiugo mwana wake na ararigwo uyu na ndaciaraga wake that's a very unfortunate situation na ni ndarikiria to ni njui andu maigana ona mahana uguo na he maundu mangi ona tungiaria haha ringi tutiri na anja no ni kuri uhoro wa uria twitikitie to ni ngicokia ndugu macokio kwi ngai tondu niwe muheani mwana ucio na niwe hinguraga mirango mundu uria witikitie ngai ni akehoka ngai madoraga
hoera mwana ucio geria kumuteithia hari ungihota geria kumu encourage o tugicaragia rucio gwakorwo ni mwana unyuire ndawa geria gucaria rehab na kuri uri ungika tuteithie ciana ici tondu rucio wa mwana ucio waku ni ruhorokere angiaguteithikira haha utanetikira na ndugetikire ningi mwiri waku affectwo ni mwana uyu muno tondu ningi wagikua wathie wamutiga thina-ini ungi munene gukira uria arari tondu kwi andu aciari makua magakua nao ukona muciari akua no mwana ari mone kunina mwaka ugithiro nake ni akuire kuguo ri ni undu wa mwana waku ri guard your heart guard your mind and pray and also no wega gucaria uteithio kuri uri tukwina uteithio ni wega gucaria kwi andu mungiaria nao muteithanie tondu nyonete still like andu ithui na ithui twakuria nako tukirotia andu othe meragwo kione kianga ki tukirotwo maundu tuigana ona riu mundu ni akiraga na thina no ringi no wari undu no teithike it is true nimbo kugo ndukahithirire ongo ni uragieka ni mwana geria kwaria na andu na geria kuga uri gucaria uteithio kuri ukioneka niguo mbeu njithe amwe aitu mutungatiri magite mawira ri ni ugwiciria uhoro wigie kimenyano ukabira ta icongereirie muno kwina thina utikira mawira maingi ta tene ondika hindi amwe akiva kimawira mari maingi muno no maundu macio mari ono umuthi do you know somebody connection mundu connection who do you know and in all sectors tutigiwa no thirikari ona maparastato na makabuni ma individuals wakora riu ni ongo ndiramenyeka ni ngota gucariria mwanake wira no godri na background who is your father kiundu kiu kiri okuo muthi ina it is to be discouraged nigetha andu maheo equal opportunities tondu ni urakora tariu ni kwerwo he handu borithi iroyanwo he opportunity ile andu wetio 300,000 no toire mucii ukuruta ku ucoke wiki atia kundu guku ni kwenda ni kubataraga kindu ni njitaga national debate undu andu mangiaria na marie maiguo tondu riri maruta mau ni mekwenda meherio pio tondu riri mwana ona onyona experience gukirwo experience ya miaka keda experience ya miaka 10 muyuthi aruta kwa experience ya miaka 10 no anyita we uradikana nditwe waguru ni kuhe mundu cio experience okay mwike orientation mu train ogoro ni kundu nigetha mundu cio kirute wira kuringana uri urenda maundu mamwe ni mekwenda by the watho meherio so ni momagiritie na keitu na andu ingi muno mone mawira na andu angi nao kwenda kwariria ni aria marakinyia miaka na makaregera mawira-ini ndukamene muthuri kamene mutumia akoreire ho no riuri kutangihe mwanake anake mweke na wira ucio waku mucara waku ndu wa guikara miaka mingi mucara waku no urihe anake 10 kutangihera kugia andu angi mekwandikwo wira na mucara ucio create employment mutungatiri ho ni technology otorio kugite ni ukite nekaneneha muno makiria and you know haria turi the future is online mbeu ndithi makuhota kuhuthira atia social media na njira njega na oho ndukage kuhutiriria ati aingi ao no mareka kindu gitagwo bullying nio maraturuma no maramuruma ahunjia makaruma atongoria rais no igwiri akinegena muno rimwe nginya arakarite tondu arumirwo anegenerwo you know tukuhuthira social media atia riu kiria wikite ni atiriri riu ikuo na no mwaka twitikire guikara nayo ikuo riu kiria hani ni ati no self discipline utiri undugi hatiri undugi mundu angika ni self discipline and kuguo ni icio nicio twagiru ni kurutana kinya makanitha-ini na mathukuru mundu akorwe na self discipline na andu magetia na gutia aria angi nigetha mundu ri akemenyerera na andu macoke muno nitiguo andu marauga matithia kanitha ni ndira andu mathiage kanitha andu macoke kwa Ngai tondu kwa Ngai ni twiragwo mwiri uyu ri is the temple of the Holy Spirit kwa Ngai ni turutagwo gutia na kwenda andu aria angi ndakuona ngamenya you are created
in God's image. I'm created nigetha kugie na gutiana. Otherwise utina thina ungi ni kwaga gutiana na madharau na kuirana. No ni wega andu macokerere na andu magicokerera kwa Ngai kwina anja ciothe. Kwa Ngai kwina anja na andu ni mamenire kanitha muno. No amwe ta ithuĩ korwo tũtiathire kanitha ithuĩ anga tũngĩrĩ andũ cumbua mũno gũkũ bũrũri gĩkĩndo kĩũru tondũ ndĩũĩ no ngamenya kanitha niĩ akona ĩkĩmenagwo na ĩgĩcambagio nĩandeithirie ona ũmũthĩ no ĩndeithagia na njĩra nyingĩ mũno tondũ gwĩtigĩra Ngai. The fear of God it's the beginning of wisdom. That's so true. Mũno akĩaga gũthiĩ kanitha ndũgĩtigĩre Ngai wĩhoke na wende Ngai. But above all rekei tũcoke njĩra no na tũthiũrũrũke tũthiĩ ku tugacoka nyumba ya Ngai. Jesu niwe njĩra, Jesu niwe muoyo na Jesu niwe ũhoro wa ma. Wow, he is the true, he is the way and the life. Yes. Thank you so much Mutungatĩri ciugo cia goro mũno na ngwĩciria the whole discussions ya mathina maya mothe twakorwo tũkĩarĩrĩria twacoka handũ hamwe he Ngai andũ mamenye Ngai ũcio nĩwe watũmbire nĩguo Mutungatĩri ngwenda warie kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ tu mũndũ ũkũiguĩte tatete mwĩhoko no akorwo na ti mbeũ njĩthĩ no akorwo tu nĩ mũndũ mũkũrũ wĩna thĩna wake ũramugia ararigwo ngauma haha rĩ mwaka mũgima ndatũra na thĩna ũyũ rĩu tũrende kũrũga mwaka ũngĩ mathĩna makwa matirĩ mathira ũmũhe mwĩhoko no twĩre wonekaga kũ. Jeremia 29 yuga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ngwĩciragia namo meciria ma thayũ na ti maũru ndũkanariganĩrwo Ngai nĩ agwĩciragia andũ no magũtiganĩrie no Ngai ndangĩgũtiga ũngĩkorwo nĩumĩte njĩra-inĩ cia Ngai coka njĩra-inĩ cia Ngai na me yuthi itũ rekei tũcoke nyũmba ya Ngai tagwo Apostle Peter Wainaina na ngoragwo kanitha wĩtagwo Blessed Hope. Blessed Hope twĩ harĩa Wangigĩ harĩa akuhĩ na St Anne's Hospital. No ũngĩnyenda mũno ũkũgora Westlands. Westlands harĩa opposite Krishna Center he nyũmba ĩtagwo Butcher House third floor. Na no ngore hau ndi Facebook Apostle Peter Wainaina nĩ page na wall ĩrĩa hũthĩraga mũno nĩ Peter Wainaina. Nĩ ũkũmĩona ndi TikTok ndi Instagram kuguo thĩ oka na ũngĩkorwo na ũndũ ũragerera no wende tũhoe nawe tuhoe nawe tugo horo wa kuhoya nawe ni namba ungihurira 0721 67 1056 shokera ujitena namba yo 0721 67 1056 na ndakwira ndina murata wako wina rehab ungibatara guthie kuo no ujire ni ngukohe namba ciake. Good. Ni wagithi ni mundu gitwa Wambui wa Kahungu-ini Ruben Karanja areu arauga following nice program David Kiari wa Subukia kauge mutambo-ini Dedan Mukungi kanjira ngugeithie muno Edith Peace oro ndomwe na mundu retwo Peter Omari arauga watching from Kisii. Amen. Thank you. Rucio tugakora haria Karen. Okay. Ordination ya Bishop Itagwo Ndegwa. Murata wako raumire America. Turite America miaka 29. Kugigea mweke ni arioka kuherugano ru. Good. Yes. Nitwakena gukorwo nawe Mutungatĩri. Nindakena you are very calm. Calmness ona mundu umana thina ri akahorera wina thayo muingi muno na nitwakena ni ndu gukorwo nawe nginya gigatuhe mahinda mangi ri no tukanyitanira no kiria rori Sunday goragwo Blessed Hope Wangigĩ karibu sana service. Asante sana gatho mwirereri wa Kameme TV ni mihoko wakwa ni wagia hinya ni wagia thayo ate maundu mothe no makwagira gukorwo gitirihana ngoririkania horo wigie mucere wa gikiro kia iguru mucere muthaka wina mutarariko mwega bei yao ni bacĩrĩre kilo 1 250 kilo 2 490 kilo 5 999 mucere uyu ukuona hari supermarket oyo the ya Naivas hakuhi nawe we ungenda gukorwo ukigura mucere nigetha uhote nginya gukorwo ukienderia andu angi reke nguhe namba ya CEO wa Jamii Pishori Rice ĩrĩa ungihota gukorwo ukimukinyira nayo na niyo ndirakorwo ngigwethera nigetha we ungenda gukorwo ukigura na gikiro kia iguru uhe hota kwenderia andu angi namba ni 0700 081 115 0700 081 115 na rukwa hida rere ni gwenda gukorwo ngiheana gift hamper no itaheanite Mutungatĩri he mundu ndona kinjira ucokere namba yaku ndananyita wega. Namba yakwa ni 0721 67 10
56. Okay. 0721 67 1056. Asanti. Goro ngihena gift hamper wakorwo kinjokeria kiuria giakwa kia muthenya wa umothe na nguretie mucere wa Jamii Pishori Rice wikagirwo bagiti-ini kuma mwena uriku. Tuma anja yaku kuri 0791084724. Chamo akorwo kihe muhotani. Good. Muhotani witu wa muthenya wa umothe egwitwo George Mwangi kuma kuria county ya gwitu county ya Nyeri. Twagikwira George, congratulations na ntugukorwo tugikuhurira thimo nigetha tukomenyithie uria gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice igukorwo igigukinyira. Nie ni ndakena muthenya wa umothe na ngakihoka atio nawe ni warathimo uria twarathimo. Thengi ni undu wa gwitikira kunyitanira hamwe nanie ari othe Batigagira tabarĩra ĩno nĩ agũkinyĩra na njĩra ĩgwete. My super producer etagwo J Mushai, my director muthenya wa ũmũthĩ etagwo Chamo na team ĩyo yothe asanteni sana. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Karithi, ngakwendithĩria ũtukũ mwega wĩyũrĩte nĩ irathimo cia Ngai. Tucemanie muthenya wa rũciũ, hwaĩ-inĩ mwega. TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Hihi wina kiuria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff. And I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Roiro, Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri 3 December, kururera Canada, no haririe twarafa, turakurehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas, haria Imani